Nyĩmbo iria cinagwo nĩ andũ behind you, ũngĩthikĩrĩria ciothe ndũngiuma ũrĩrĩ. Ndũngiuma ũrĩrĩ. Ndũngiuma ũrĩrĩ. Rĩrĩa ndathiaga Amerika rĩa mbere, mũndũ ũmwe na nĩ mũhunjia, aigua nĩ ndĩrathiĩ na nĩ mũtumia, mũhunjia oririe atĩrĩrĩ, megũthiĩ nao? Akĩũria wake, ona wa gũkĩmũkĩria bara tondũ ndakoragwo ahana ta e mũũgĩ biũ. Yani, you see, Sir James, you see, let me tell you, andũ arĩa positioned no ngoro nĩ nĩ mbuthu, nĩ athĩni gũkĩra mũndũ ũtarĩ gĩa kũrĩa. Na twĩna mũndũ ũtoĩ what will be my next meal, no ngoro nĩ ndongu mũno. Rũrĩmĩ rwake rũiyũirwo nĩ kũrathimana, rũrĩmĩ rwake rũiyũirwo nĩ well wishes, rũrĩmĩ rwake rũiyũirwo nĩ gũkenerera achievement cia arĩa angĩ. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Mombasa mũno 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 mũno, na ndiũĩ Mombasa wega, especially I cannot drive in Mombasa. But I remember one day ndathire Mombasa na mũndũ ũrĩa wanjoyaga harĩa stage nĩ Pastor Sir, hĩndĩ ĩyo arĩ wa kũu. The most shocking thing nĩ atĩ tũratiganire nake Nairobi about a month ago, na nĩwe wandũnga na ngari. And the way he was negotiating, atanga mwembe tayari, chungwa tayari, maembe, wauma hau ũthiaga ũgũte, anyway, andũ a Mombatha nĩ aya. I was so much happy, so happy. If I talk about this, Pastor Sir no aririkane twarĩ nao. But when we came back to Nairobi, twacemania harĩa twacemanagia aini twatindaga, ũrĩa twarĩ nake, what he talked about the whole thing was so ill. When I'm celebrating, gũkora mũndũ tũrang'ethagia nake akĩdrive. Let me tell you, degree cia gwĩthima thĩna waku nĩ ũrĩa woyaga maũndũ, ti kĩrĩa kĩ mũhuko, ũrĩa woyaga maũndũ mene. Ona thaa ici inũka ũĩ we wĩ mũthĩni biũ, angĩkorwo wĩ mũndũ wa gũthĩnio nĩ tũndũ twandũ, nginya andũ makuagwo hakiri-inĩ kana kene. Ona kũhunjio thaa ici ũguo ndĩrahunjia thaa ici, no wone mũndũ na nĩ kana kene akarorete ũguo, to gakurumĩra haha gathiĩte arorete ũguo, karora gacoka karora nyina, gacoka thimũ-inĩ, nĩ wona kĩana kĩu nĩ mũndũ mũthĩni. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ monaga kana kene akoya akanyita nginya kagĩrwo aregage, reke gaikaikare. Icio nĩcio itonga cia bũrũri. I'm laying the foundation.